Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Rũhonge rwa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ kuga andũ 82 nĩo manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Matereba arĩa manyitirwo nĩ kamera makĩiga mĩtũrĩre ya athii hatĩka-inĩ barabara-inĩ ya Keno marũa gũikio ngono. Ũkũngũĩri gũkinya gacũmbĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Nderi Kikuyu thutha wa mũtumia kũhũndũka mũciĩ thutha wa mĩaka 34. Na makiri ma etĩkia kũgomana nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga mahoya-inĩ ma o mwaka kũhoera bũrũri. Merry Christmas mwiroreri wa Inoro TV. Tutiregaine mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Mwĩhoko wakwa thigũkũ yaku no ĩgũtwarĩte ũũ wega kũrĩa ũrĩ, okorwo ũrĩ mũciĩ kana arĩa magĩcokete mataũni-inĩ. Ona kũrĩ ũguo ndoka gũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte gũkinyanagĩria na thaa ici thaa 7 cia mĩaraho gũkũ bũrũri-inĩ, ũkaharĩrio wega nĩ njorua citũ cia wandĩki wa mohoro. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ honge itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na gũkũmithia mũtugo wa andũ kũnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia andũ, andũ 82 nĩo manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri wa gatandatũ nginyagia rĩu. KNHCR yugĩte namba ĩno yongererekete thutha wa andũ angĩ 13 kũnyitwo mĩgwate ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Nayo kanjũ ya mawakiri bũrũri-inĩ ĩroria borithi mehĩke gwĩka ũthuthuria na oroho magitĩre a Kenya kumana na mũtugo ũyũ ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria. Kũringana na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia andũ, gatagatĩ ka andũ 82 arĩa manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri wa gatandatũ, 7 ao manyitĩtwo mĩgwate mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Dithemba. KNCHR nĩ yagithĩtie kĩene ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa borithi ya kuga tio maranyita andũ mĩgwate, makiuga wĩra wa borithi nĩ kũgitĩra andũ na koguo nĩ magondereire wĩra-inĩ wao angĩkorwo andũ maranyitwo mĩgwate o gwakĩa. Gĩkundi gĩkĩ gĩkũmithĩtie mũtugo ũyũ wa kũnyita andũ mĩgwate, gĩkiuga kwĩka ũguo nĩ kwagarara na kũnyararithia ihoto cia andũ, ũndũ ũrĩa ũracokia bũrũri na thutha hĩndĩ ya wathani wa Koigi Oterwo. Gũkĩrĩ ũguo, KNCHR ĩrenda rũhonge rwa borithi rũgitĩre na rwĩre a Kenya no ũranyita andũ mĩgwate, rwĩke ũthuthuria na rũikie arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ngono, rũrekererie kana rũkinyie arĩa manyitĩtwo igoti-inĩ angĩkorwo marĩ moko-inĩ ma borithi. Nayo kanjũ ya mawakiri LSK ĩrauga angĩkorwo ti maabitha a borithi maranyita andũ mĩgwate, nĩ wĩra wao gũtarĩria a Kenya nũ ũreka guo. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa matũmĩte nyũmba-inĩ cia mohoro, LSK ĩrenda borithi mathuthurie na mathitange arĩa maranyita andũ mĩgwate, merĩre a Kenya nĩ agitĩre kũigana na manyitanĩre na honge cia ũthuthuria gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ nĩ rwĩyeheranĩtie na ngari ĩrĩa kũrerĩkana nĩyo ĩrahũthĩrirwo kũnyita Gideon Kibet mĩgwate. DCI marauga nĩ mamũkĩrĩte riboti cia andũ kũnyitwo mĩgwate na nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria na makoria atongoria metheme kũhaka ndoro mageria mao ma gwĩka ũthuthuria nĩguo ũthuthuria ũyũ ũgĩe na maciaro. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ ngatho mũno makĩria Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na no tũrĩcoka nginya gũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mũnini ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua arakorwo agĩtanywo gũkorwo ena gĩikaro na andĩki a mohoro makĩria akĩarĩria bũrũri, tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2024. Na nĩ ũĩ, mũnini kana Rigathĩ wa Gachagua arakoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo agĩkũmithia mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka. No Mbere ya arĩtie tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro kũrĩa aikari a kaunti ya Embu nĩ marũrũnganĩte barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Kiritiri. Ũũ nĩ thutha wa mwanake wa mĩaka 24 kwĩrĩkana nĩ anyitĩtwo mĩgwate. Kũratuĩka anyitirwo mĩgwate thikũ 5 thiru, aikari magĩũkĩrĩra mũtugo ũyũ na njĩra nene. Atongoria na mũingĩ bũrũri-inĩ makoretwo makĩyumĩria gũkũmithia ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Na rĩu tũcoke riboti-inĩ ĩyo ndakorwo ndakũhutĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua arĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa mũciĩ gwake mwena wa Munyoro Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rigathĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmũrĩka marĩa mareyumĩria bũrũri-inĩ marĩa nĩ hamwe na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Gwa thaa ici reke tũkinye kuo mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake. All their bodies found buried in mass graves. The few lucky ones are those found tortured and barely alive, wandering in places they did not know. The Inspector General of the National Police Service continues to insist he is not aware of these incidents. He also demands that Kenyans stop accusing the police of being behind what he refers to as alleged abductions. Which begs the question, how can the police still be in denial when there are witnesses, video evidence, and countless grieving families coming forward? Consider the case of the Kitengela 3, abducted and released in September. They recounted harrowing stories of a 32-day ordeal involving torture. Yet months later, the Inspector General has neither new information nor a single suspect in custody. Instead, he continues to treat these abductions as speculative. Between June and November 2024, reports indicate 74 cases of enforced disappearances, with 26 individuals still unaccounted for. Tragically, the events this December have only worsened the situation. New abductions are being reported, with more families coming forward to share heartbreaking stories of loved ones taken without a trace. This failure of accountability raises an urgent and troubling question. Who is responsible for these abductions, and why are our security forces powerless or unwilling to intervene? The situation is clear. Our security agencies are either actively complicit in silencing dissent or profoundly incompetent and unable to take decisive action on one of the most significant security crises the country has faced under this administration. When I raised concerns about the dysfunctionality of the National Intelligence Service, I was accused of being insubordinate. However, the events of recent months have regrettably validated my position. President William Ruto must take full responsibility and immediately address these egregious violations. To remain silent or inactive is to suggest that these actions are being carried out with his knowledge and consent. It is impossible to ignore the fact that the only link among the victims is their criticism of the president and his administration. This administration explicitly promised that such atrocities would not happen under its watch. Yet today, it is our children, our future, who are the targets of a ruthless wave of repression. Kenya deserves better. The rule of law, justice, and the fundamental rights of every citizen must prevail. We call upon all leaders, stakeholders, and citizens to rise together and demand accountability. This state of lawlessness must end. We also make an urgent appeal to all friends of this country, the media, the church, local and international civil society, and the international community. We need you to intervene. In the face of government complicity and blatant violation of fundamental human rights and impunity, the voices of Kenya's citizens are being silenced. We ask you to take a firm stand against these atrocities. Pressure must be brought to bear on this administration to respect its constitutional obligations, protect its people, and end this reign of terror. Silence from the global community will only embolden those who perpetuate these crimes. Finally, 6 months ago, I demanded for the resignation of the head of the National Intelligence Service. It was politicized. Today, I retaliate that demand. I also demand the resignation of the Inspector General of Police, the Director of Criminal Investigations, and the Director General of the National Intelligence Service. They have clearly failed Kenyans. Meanwhile, the government must tell us what we are to do now that our security agencies have publicly stated that they are unable to protect us from these abductions. Do they want us to defend themselves? Or what is the Inspector General of Police telling us? To the families of the victims of whom this season of celebration has been overshadowed by anguish and unrelenting search for their loved ones who have vanished without trace, we assure you that we will stand with you until your loved ones come home. And justice. Na ucio ni uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua akiariria bururi kuma mwena wa Mathira kuria gwake mucii wa Munyoro kaunti-ini ya Nyeri, makiria agikumithia na gukirira ciiko cia uhoro wigi unyitani migwate uria ukoretwo ugithie na mbere guku bururi-ini, akiuga ni undu onete, akiuga no ukorwo ukihuthio. Ndumiriri iyo ni ukorwo ukimiamukira na njira njandanduku muno makiria mohoro-ini maitu maria magukorwo makirumirira. Tugithie na mbere ni ati nyabara wa maminista Musalia Mudavadi nioritie andu a rugongo rwa bururi kwiyandikithia na mubango wa urigitani wa SHA, kuona gicunji kiria kiyandikithitie ni kinini ukiringithania na andu aria meyandikithitie kaunti-ini iria iri gatagati-ini ga bururi. Oho Mudavadi nioritie muingi kuhimbiria itanya ria Raila Odinga ria kuiyukia giturwa kia muikariri giti wa Commission ya mabururi ma Africa niyo AUC, aritie hindi igongona ria 45 ria gukunguira unduire wa Maragori mwena wa Mbale kaunti-ini ya Vihiga. Nyabara wa maminista Musalia Mudavadi nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a rũgongo rwa bũrũri kwĩyandĩkithia na mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA, amu no namba nini ĩyandĩkithĩtie mwena ũyũ. Orĩtie aikari matige mũhũthia kuona nĩ mũbango wa kũmaguna, akĩringithania na gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa kĩyandĩkithĩtie gĩa kaunti cia gatagatĩ ka bũrũri. Arĩtie ũũ rĩrĩa atongoria a ngathĩ itiganĩte mathiĩte na mbere na kũũrio makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene. Maya magĩthiaga na mbere ateithĩrĩria arwaru matũũra-inĩ magĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia mũingĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Na mimi nataka niwaambie ndugu na dada, tunazungumza, tunacheza, tunacheka, lakini ukweli wa mambo, ukienda Nyeri wametushinda kwa kusajili, ukienda Kirinyaga wametushinda kwa kusajili, ukienda Embu wametushinda kwa kusajili, hata kule Narok, Kericho na kwengine. Hawa kwa kujisajili kwa Taifa Care wamefika kiwango cha 30-40%, na sisi hapa Vihiga tuko 12-13%. Oho Mudavadi nĩorĩtie atongoria kũnyita mbaru mĩĩto ya Raila Odinga ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya mabũrũri ma Africa AUC hatarĩ mĩkana o yothe, akiuga Odinga arĩ na ũgĩ wa gũtongoria Africa na nĩegũtema itemi rĩa bata harĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na mimi nataka niambie wale ambao wamezungumza hapa, ndugu yangu Usotsi, tukisaidia Raila, tukishikana na yeye ili apate nafasi ya kuenda kwa AUC, it is not conditional. It is not conditional. We are supporting him because he deserves it. He's a capable Kenyan and he has something to offer to the people of Africa. So we cannot bring conditions here. Mudavadi arĩtio hĩndĩ igongona rĩa 45 rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa Maragoli mwena wa Mbale kaunti-inĩ ya Vihiga, rĩrĩ rĩa kũrehe ũrũmwe makĩria hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. I am proud to be a Maragoli. Yes, I am. I am also proud to be a Luya. Yes, I am. But I am proud to be Kenyan, and that is the most important of all. Nataka kuleta watu wote, watu wetu wote wa Vihiga pamoja kwa ile kitu inaitwa cohesion and integration. Kwa hivyo kama serikali sisi tumeamua kwamba kila mwaka tutakuwa na cultural festival ambayo italeta watu wote hizi kabila zote pamoja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Nao atongoria gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ morĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mũbango mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ SHA nĩguo kũmaninĩra mĩtangĩko ĩrĩa matũnganaga nao rĩrĩa mathiĩ kwa gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti. Mũmbunge wa Webuye ya irathĩro Martin Wanyonyi marĩ na ũrĩa warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ mũingĩ makĩmoria metheme na ũteti wa kũmenereria mũbango wa SHA amu nĩo macokaga gũteithĩka. Hamwe na ũguo thirikari cia matũra onacio nĩ ciũrĩtio kuoya ithenya rĩu kũhunjĩria mũingĩ matũra-inĩ ũmithio wa SHA. Nataka wakati ugonjwa na kupata ukue kwa nafasi ya kupata matibabu ambayo iko sawasawa. Na wewe kupata hiyo matibabu lazima ujirejeste kwa Social Health Authority. Sawa sawa. Ukisema shilingi 300 saa hii ni pesa kidogo. Lakini ukiumia hata kwa hii kiwanja uende utibiwe na 1,100, 2,200 ndio utajua ya kwamba Kũrokire ngemi na ndohio itũra-inĩ rĩa Nderi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũirĩtu worire kwao mĩaka 34 mĩthiru kũhũndũka na mũciĩ. Anastasia Jerry orire kwao thutha wa kũheo ihera nĩ ithe nĩ ũndũ wa kũrara nja na gũtiga mwana wake wa rũkenge na ndaigana gũcoka rĩngĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na reke tũnyitanĩre nake agĩtũrehera ũkũngũĩri ũyũ. Thutha wa mĩaka 38 ĩrĩa famĩlĩ ĩno maraikarĩte matonanĩte na ũmwe mwendwa wao na mũciarwo mwarĩ wa nyina wao, na kũrũmĩrĩra gĩkundi gĩkĩ makahota kũmũcaria kũmwetha nginya harĩa arakoretwo, na mũico mũico makamũrehe nginya mũciĩ na gũkagĩa na itũngana rĩa mwarĩ na aciari ake na arĩa maciaranĩirwo. Do that. Okay. Sawa sawa. Aratigĩte mwana wa mwaka ũmwe. Na atiga mwana wa mwaka ũmwe agĩtigĩra kũhũrwo nĩ baba wao. Tondũ atigĩrĩte baba wao mũno. Rĩu kunyagia hau akĩaga na akĩaga. No nĩ twaiguaga nĩ aronwo tũkaigua nĩ mathiĩ Thĩka. Rĩu ci kuma hau tũtiacokire kũmenya kũrĩa arĩ. Rĩu arĩa mokaga nĩ agũtũheria. Athiĩ Bandi Forest ekitari. Rĩu tũgakirwo ũguo. Mwacoka kũmuona mĩaka igana ahana atĩa? Twacoka kũmuona rĩrĩa twaiguire riboti yoka nĩ twakenire na tũgĩcokwo nĩ thayũ tũkĩmwĩra ekarĩbũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tondũ mwana mũciare ndateagwo. Ona angĩũka ena mũtirima agĩthiĩ ũguo kana agĩkurumaga tũtingĩmũrekia. Ahana Wambui witũ. Koguo rĩu we Njĩtagwo Anastasia Njeri, ndoimire gwitũ 1990 ndetigĩrire kũhũrwo nĩ baba ndarara nja. Ndarara nja ngiuma ngĩthiĩ kũrĩa ndathire ngĩhika, alafu kũrĩa ndahikire ngĩciara ciana 3, alafu baba wao akĩũra, ngiuma kũu ngĩthiĩ kũngĩ Gĩthumo. Rĩu kũu ndarĩ Gĩtare, gũkũ ndoka ndokire Gĩthumo ngĩciara ciana 2. Gũkũ ndoimire ndĩna Patrick, ndathiĩ na kũu ngĩciara ciana 3 Gĩtare, alafu ndaima Gĩtare ngĩthiĩ ngĩciara ciana 2, ciothe nĩ 6 hamwe na Patrick. Icio nĩcio ciana ciakwa. Rĩu nĩ ũgũcoka na kũu kĩwĩra rĩu wĩna ũhetwo blessings nĩ aciari kana ũgũikara rĩu gũkũ? Nĩ ngũcoka na kũu nĩ ũndũ wa wĩra, tondũ ndingĩtiga mũndũ agũcarĩirie kinya gũkinyie mũciĩ, ndũngĩmũtiga hĩndĩ atĩ njigue njikare na gũkũ ndĩmũtige mũtumia ũcio agĩthĩnĩka na ciana ciake. Arabu ciana ũyũ nĩ arathoma na mwanake ũcio ũngĩ wao. Ndaigua nĩ ndabangaga gũka, ndakinya thikũ ĩrĩa ndĩrabanga gũka roho inakata. Anastasia Njeri oimire gũkũ 1990 na acoka gũkũ 1924. Nĩ mĩaka ta nĩ ndĩramũrathima na nĩ arathimĩtwo na ciana na ciothe nĩ ngatho ndamera makũre wega. Patrick Kariuki Wanjeri. Nĩ ũraririkana mamu wanyu, nĩ ũrĩ mamu wanyu waigua atĩa? Kana nĩ rĩra ũina arabu twĩkange nĩguo mĩthe ĩthiĩ na mbere. Anastasia ararutire kũraihu mũno na mabangĩte mĩbango kuma Gĩthumo Marara nginya mũthĩ twakinya haha. Nĩ merutagĩra na nĩ matũteithagia mũno. Mokire gũkũ magĩkora kwĩna thĩna ũcio. Ĩĩ, makĩrwo nĩ kwĩ mwana worire, magĩtĩki tarĩ jukumu yao na makĩgera through njĩra ciao ciothe magĩcoka kũmenya kũrĩa mwana ũyũ akoragwo 39 years ago, na rĩu nĩ twamũrehe mũciĩ. Rĩu nĩ gũkorwo magĩikario thĩ aciari na ciana na arĩa othe maciaranĩirwo gũkũ nĩguo makorwo makĩgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na rĩa gũcokanwo. Kũrĩa ndatwarĩte irio nĩ ndakorire mabangĩte bagi nene mũno, so nĩ ndĩramũririkana hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ. Maya mothe rĩu gĩkeno gĩkĩ gĩgũtũra gũkũ tene na tene, kuona nĩ megũcokanwo na matũranie hĩndĩ ĩngĩ na wendo handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho mũno makĩria Charles Gĩkunga nĩ ũndũ wa gũtũharĩria riboti ĩyo ya gĩkeno na ĩna gĩthomo kũrĩ aciari na arutwo. Omba tũikĩrio hanini na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and oh, so convenient. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors, na kahinda gaka ga thigũkũ ya Christmas nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe customers aitũ, inyuothe investors aitũ, inyuothe mũthomeire driving school itũ mwaka ũyũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũnyitĩte guoko na njĩra nene, tũkĩhoya Ngai atĩ nĩ egũtũkinyĩria mwaka mwerũ wa 2025 kũrĩa twĩna mĩbango mĩega ya ũrĩa tũkũthiĩ na mbere kũmũteithĩrĩria kũgĩa na ngari, kũinvest wĩra-inĩ wa biacara ya ũgũri na wendia wa ngari, tũgĩkinyũkia makinya na mbere. Gwa kahinda gaka Ngai amũrathime na tũhoye atĩ Ngai nĩ ekũkũhe a happy new year and a prosperous 2025. Thank you. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera tũgũkũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo-Kaap, Chapman's Peak and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gĩkĩ nĩkĩo kĩroto kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Finsco Africa rĩu nĩ tũkũreheire project ũtangĩtigithia, nĩyo Thika Groove Chania, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 wĩna ngari kuma Thika taũni, barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Gatanga ũgereire Thika Super Highway. Project ĩno nĩ njega mũno kũrĩ arĩa mendete kũndũ gũtarĩ gũthũkangie, kũhoreru na kwĩna rĩera itheru, na handũ ũraigua wĩiganĩire. Mũgayanĩria witũ wa broti wa mwanya ũrakũhe kanya ga gwaka mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Thika Groove Chania nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri na kwĩna ceceni ya borithi ĩtanyĩtwo gwakwo, barabara cia rami, maĩ ma kũigana na njĩra njega ya gũte maĩ ma gĩko. Tũcerere kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 677 377. Njĩtagwo Wambui wa Nyũtũ, wakiri na komishona wa thayũ, na ndĩrenda gũkwendithĩria we mwĩroreri wa Inooro TV na mũno andũ nyendete a kũrĩa gwitũ Murang'a County, thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Oho ndirikanie atongoria aitũ nĩ hĩndĩ ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe, na mũno mũno gũthikĩrĩria mabataro ma mũingĩ. Ngĩrĩkĩrĩria nyendithĩrie ahũri biacara na aruti wĩra othe mawega mwaka-inĩ ũyũ wa 2025. Ngai aromũhe favor, arathime mawĩra manyu na mũrĩme gũkumia. Wambui wa Nyũtũ nĩ mambo yote. Andũ arĩa onaga moyaga ma weight lifting makoragwo maigana ũguo. Do you know those are obese? Obese nĩ kĩndũ kĩnene. So no ũkorwo wĩ obese but fit. Mami nĩ rĩu ndathi kũharĩria mũhothi. Ũcio nĩ ũkũrutwo. Ambe ũke. Ambe ũke. Tata, tata anu nĩoka gũkuona. Nĩkĩ wagĩtheca? Horera. Andũ a mũkawa mũtiũkaga kũnjũraga gwĩka atĩa niĩ? Ũkai. Ndũhorere na ndĩrakwĩra. Wĩharĩrie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩgiĩ ũrĩmi. Ndini ĩrĩkũ matarĩaga ngũrwe? Akũrinũ. Thĩramu. Wĩna mũkũrinũ. Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na kũrĩmĩra. Ũrĩa andũ marĩaga mũciri nĩ 10%. 90% nyambura nĩ kũmakania mũno nĩ kũ export to exportaga. Nyitanĩra na mũtabania wĩ mayũ Nyambura wa Kabuĩ. Nyambura ndiũ ng'ombe yanyu ĩtagwo atĩa? Mĩrĩ. Agĩtindĩkĩrĩria cindani nginyagia harĩa mangĩhota kĩhĩtahĩtano-inĩ mbara-inĩ ya hakiri na icoka. Macani makinya gũkũ bũrũri-inĩ kũndũ kwa mbere mahandirwo nĩkũ? Limuru. Nĩ Limuru tũmũreirwo ĩ. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana iheo? Ngũrwe ĩkoragwo na magego maigana? Ndamĩtara. Wĩrorere Magetha Smart na ũreke tũgethe ũgĩ wa ũrĩmi. Gũtuĩka mbũri ya kũheo ndĩroragwo kĩ? Magego. No anyita. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa. Ndũkahĩtũkwo o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro TV. Ngĩrwo nderĩtwo atĩ me thibitarĩ no ndoka ngĩrwo me mocarĩ. Mwaka wa 2024 ũraingĩrire itũra rĩa maĩ mahiũ mabuku-inĩ ma kĩririkano kũrũmĩrĩra mũtino wa mũiyũro ũrĩa woragire andũ matanyihĩire 60. Mũndũ aikagio na njĩra yake. Tĩri ũrĩa mũnoru rĩ nĩwathire na maĩ. Tũcerete matigari-inĩ ma mwanangĩko ũrĩa wahanĩkire na kwaranĩria na arĩa mahutirio nĩ mũtino ũrĩa watũmire mũtũrĩre wao ũcenjie kaimana. Kuma rĩrĩa kwahanĩkire ũguo ndirĩ ndetĩkĩra gũcoka. Nyitanĩra na Ani Ngigĩ wa Nyamũ tarĩki 29 mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mũtũrĩre thutha wa mũtino wa maĩ. You're watching Thuthera Ngoro on Inoro TV. Inoro TV. Reke tũthuthĩre ngoro yaku na nyĩmbo horeru ũgĩthikĩrĩria mĩrũri mĩega ĩthakĩtwo na ngita ũkahoreria meciria. Rock me, mama, like a wagon wheel. Ndũkahĩtũkwo nĩ rhythm ona nyĩmbo ciĩna mũcamo. Come, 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 come here. O mũthenya wa kiumia Niĩ ngetwo Cairo as the countryman. Ndũgoe Cairo. Ciĩhanda thaa 4:15 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inoro TV. Ndacokererio rĩngĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kumana na mbica cia thimũ iria ciĩrĩga kũnyagio nenda-inĩ cia ngari igĩrĩ mũthemba wa Nissan iria ironeka igĩtwarithio ũru barabara-inĩ ya Keno gũthiĩ Marũa, rĩu ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na mahĩtia macio. Atatũ acio nĩ mwene ngari, mũrũwe ũrĩa nĩwe ũrarĩ ikanga, o hamwe na ndereba ũrĩa ũratwarithagia ngari ĩyo. Komanda wa traffic gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri Elizabeth Vivi augĩte no marethana na mwene ngari ya kerĩ ĩrĩa yĩrĩga kuoneka mũkwa-inĩ ũcio, akiuga atatũ aya maratwarwo igoti Keno mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho kuma mwena ũcio wa studio ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na haha ndũgamĩte nĩ nja wa igoti rĩa Keno, na gũkũ nĩkuo ihinda o rĩothe kuma rĩu ekwĩrwo atatũ mara merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyio nĩ arĩa makorirwo makĩoneka tarĩki 22 ngari igĩrĩ nini mũthemba wa matatũ igĩtwarithio na njĩra njũru barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Sagana mwena wa Kabiti. Cionekaga igĩtwarithio ikĩereraga mwena na mwena na mwena, kwĩna andũ ethĩ macuhĩrĩire kuma ndirica-inĩ. Na aya atatũ nĩ Mwangi Karanja ũrĩa nĩwe mwene wa ngari ĩmwe harĩ icio igĩrĩ iria cionekire, ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono, o hamwe na mũrũwe nĩwe Karanja Mwangi ũrĩa nake nĩwe warĩ ikanga, o hamwe na ndereba ũrĩa watwarithagia ngari ĩyo ũrakũrĩkana ta Peter Njoroge. Na mathaa manini kana ndagĩka nini hĩtũku nĩ twakorwo twaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ ma traffic thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri oĩkaine ta Elizabeth Vivi, na ũũ nĩguo auma naguo wa gũtwĩra. As per regarding the previous video that went viral on the social media, we've been able to nab one motor vehicle, KBH, KCF 996R, which was driven along Nyeri Nairobi Highway. We've arrested the owner of the said motor vehicle. We've also arrested the said driver who was driving the said motor vehicle on the same day, and the conductor on the same motor vehicle. The second motor vehicle is still on the run. I want to urge the owner to avail herself to the nearest police station the next 24 hours, because we'll get hold of her soon and very soon, and law will be exercised accordingly. Na nĩ ũhoro tũrakĩrũmanĩrĩra naguo nginya gũkĩigua kuma gũkũ igoti-inĩ rĩa Keno thitango iria aya atatũ magũkorwo makĩgũmĩrwo nĩcio, na no tũgũkĩmenyithia mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV marĩa mothe magũkorwo makĩyumĩria. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma nja wa igoti rĩa Keno mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nao makiri ma etĩkia kuma kona ĩtiganĩte bũrũri-inĩ magomanĩte nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga mahoya-inĩ ma o mwaka marĩa matabanagĩrio mwena wa Samson Kona barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu, ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu mwena wa Samson Kona nĩ kwetĩkia marokete nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga moete moko na igũrũ mũndũ agĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai wake na gũthaithanĩrĩra bũrũri mahoya-inĩ marĩa matabanagio tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba oro mwaka. Koguo tũkĩte gũkinyĩrĩria na kũvoya Ngai na kũthaitha Ngai atuigĩrue tha, arathime bũrũri witũ, bũrũri witũ ũgĩe na bũthi, ũgĩe na makombi maitũ maiyũre mwere, maiyũre mũkombi, tũcaũ twitũ na tũtũingĩbe ciugũ-inĩ citũ nĩgetha tũtukagĩrĩrwe tũkĩgĩrima tũgondu twitũ na tũkĩongithia tũcaũ. Koguo tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũthaitha mwene Nyaga atũcokerie magongona maitũ o ta arĩa marĩ kĩambĩrĩria. Etĩkia maugĩte atĩ o mũndũ okaga na ibata rĩake kũrĩa mahingagĩrio makĩrĩkĩrĩria mahoya maya. Na nĩ njũkĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ thiũrũrũke kĩrĩma kĩa Mount Kenya ngĩhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ na akaigua mũgambo wao. Mahoya mbura nĩ amaheaga, mahoya irio nĩ amaheaga. Ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie, ona tũgĩcoka gũthiĩ makanitha no twĩtĩkĩtie Ngai wa kĩndũire. Koguo niĩ kĩrĩa gĩtũmĩte njũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njĩtane nĩgetha andũ aitũ memenye. Wa mbere Gĩkũyũ, Embu na Meru memenye onĩa, tondũ matirĩ memenya athoo nĩ a Joshua ĩmwe, tondũ memenya okorwo nĩ a Joshua ĩmwe nĩ maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai na metane Ngai kũringana na ũma ũrĩa ũrĩ ho. Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Aingĩ a etĩkia maugĩte atĩ mĩaka yothe makoretwo magĩũka ihoero-inĩ rĩrĩ nĩ monete umithio, makiuga atĩ mahoya ma mwaka ũyũ merekeirio ciĩko cia andũ ethĩ iria maratũngio cia kũnyitwo mĩgwate. Nĩ ngoro hũthũ mũno, ngoro ĩtoĩ Ngai angĩkorwo no nine mwana kana ũhũre mwana. Mwana ndaringagwo hĩndĩ ciothe twĩkaga maũndũ maya tũreka. Ona wathiĩ mũciĩ wone mũthuri arĩ na ithaka 10, arĩ na mĩtoka 10, arĩ na kĩ, ti ciake, nĩ cia mwana. Ũguo nawe ũkĩte kũmũragĩra mwana wona ndũĩ Ngai, no tugire nake Ngai rĩ, cira wa Ngai ũgũkore. Mwana ndahũragwo na ndũragagwo Gĩgĩkũyũ-inĩ. Maugĩte atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega na nĩkĩo monete bata wa kũmĩhoera na nĩguo ndĩkaiye kũhagũka. Nũrũ thirikari yetu Kenya nĩenda mavoya vau veng'ina vangĩvoera kĩgongona kĩa mũciĩ wakwa na mvoere kũrĩa ndungataga. Koguo mũno makĩria mavoya mũthenya ũmũthĩ nĩ makũvoya thirikari yetu ya Kenya tondũ tũtirĩ na nthĩ ĩngĩ. Nthĩ ĩrĩa twĩ nĩyo nĩ Kenya, na Kenya nĩ ndwaru, na Kenya ĩgakũrwara nĩ tũramakĩra njiarwa cietũ tondũ nĩ irathoma itirona mawĩra na tũtikwenda matuĩkai. Etĩkia amwe mambĩrĩirie na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari makĩregana na ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate na iria marauga atĩ nĩ irahuhĩrĩrio nĩ thirikari na igakinyĩrio arĩa maramĩtetia. Twahoera thayũ ũmũthĩ na mũciari ũrĩa ũtarĩ na thayũ Ngai witũ amũririkane agĩe thayũ. Nĩ ũndũ mũritũ mũno gũkorwo ũkĩrĩa thigũkũ ta ĩno kana ũhurũkĩte mũciĩ ũtekũmenya mwana waku kũrĩa arĩ, na angĩ makĩcakaya ciana ciao, amwe arĩa moragĩirwo ciana marĩ na kana kamwe twĩrĩ, mũndũ agakorwo na thĩna mũno. Ũguo tũkũhoya Ngai arĩa magĩrĩire gacĩra kau na arĩa marathiĩ na mbere kũgerio gacĩra kau magĩe na thayũ wa Ngai. Etĩkia maugĩte atĩ kũringana na ũndũire na wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ marĩkĩrĩria mahoya maya nĩ maiguagwo na marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩkwagĩra kuma rĩu na gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Samson Kona kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1,060. All this for just 1,667, meaning utasave 315 shillings. Just dial star 487 star 5 hash. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy, happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Jakubu 4 na muhari wa 8, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Niĩ Reverend Gĩtahi Daniel kuma CFF Donholm nĩ ndĩrakũnyita ũgeni kesha ya kũrũgia mwaka ĩrĩa ĩgakorwo Jacaranda Grounds Kuma thaa 3 nginya rũcinĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni ũgoka wandĩkĩte maratathi 2 kamwe maũndũ marĩa mothe ũgereire mwaka ũyũ maritũ na ndũkwenda gũcemania namo mwaka wa 2025 na 2025 maũndũ marĩa ũkwenda Ngai witũ agwĩkĩre. Nĩ ũgoka tene na Ngai witũ akũrathime. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ici ciĩ haha na Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha thukuru ũngĩamũkĩra gĩthomo gĩa gũkũguna mĩaka yaku yothe. Gũkũ Zetech University tũtigagĩrĩra nĩ wamũkĩra skills cia gĩkĩro kĩa igũrũ na cia gũkũhotithia kwĩyandĩka ona kana kwandĩkwo. Tũkoragwo na PhD, Masters, Bachelor's Diploma na Certificate thĩinĩ wa Computer Science, Software Engineering, IT, Media, Engineering, Education, Arts, Hospitality, Business na Economics. January 2025 intake no ĩrathiĩ na mbere. Ũkũcemania na arutwo acanjamũku, facilities cia kĩrĩu na arutani megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Zetech University, inventing the future. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Atho cia mwanya muno makiria au niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inooro mĩaraho kũrĩa arĩa othe makinyaniria mutamburuko uyu ni ngatho muno makiria. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui.